so angĩkorwo nĩ wabangĩte maũndũ maingĩ mũno 2025 na warora urona rĩngĩ ona ndũnakinyia 20% ya maũndũ macio, tiga kwandĩka maũndũ merũ. Aca tiga kwandĩka maũndũ merũ, guũria failo cia 2025 ucicokere. No ndĩtio gũcenjia harĩa igũrũ. Tiga gũtinda atĩ ũkĩandĩka atĩ 2025 nĩ ũrandĩkĩte nĩ ũrenda ũrenda kũhika, ndũnahika. Wandĩkĩte view 2025 lazima nitolewe soko. Thaisi wĩ thoko. Tiga gũtinda atĩ ũkĩandĩka 2026 atĩ resolution ĩngĩ. Cenjia date. Thiĩ na icio, kuwa gabuku ga 2025 uthiĩ nako 2026. Hakuna kujidanganya ati 2025 nĩũrabangĩte gwĩka ũhiki kana ona kũracĩria mũtumia, ndũnaracia. Rĩu ũke ningĩ gũtwĩra atĩ 2026 atĩ niũ I want to go to rũracio. Ambe ũrĩki ũrĩa ũrabangĩte. Mareke twĩrane ma. Nui by the way hatirĩ bata wa gũtinda atĩ ngĩmũhenia atĩ kana akorwo 2025 ndũneka ũrĩa ũrabataire gwĩka. Oririkana tũkĩrwo tũcokere kĩrathi. Rudia darasa bwana. Go back. Redo 2025. No redo it well. Ũrĩa ũtanahota kũmĩka-rĩ rĩu wĩke wega. Aca niĩ ndigũtinda atĩ ngĩkũ-encourage atĩ anga 2026 wandĩke aca nĩngũkwĩra wega wararamie kĩoneki. Yes, no rĩu this time ũrore nĩkĩ ũraregire kũracia nĩkĩ. Nĩ wanyua mũno 2025 nĩma, twambe twarie ma. Nĩ wanyua mũno nginya cia rũracio nĩ ũranyuire nĩguo. Rĩu rĩ nyihia njohi 2026 no resolution rĩ ĩkorwo nĩ kũracia. Are we together? Ũhoro ũcio nĩ twaiguithania nginyagia hau. Haya, ndũnahika 2025 ndũnahika. Ambe ũrore gĩthĩna ũrarĩha 2025. Ndĩracogothagwo ũguo ngarakara, ngambĩrĩria kũhunjĩria andũ, ngambĩrĩria kuga atĩ hapana, this atĩ you have not been sent. We ona ndũhana gũkorwo umĩte igũrũ. Angĩkorwo 2025 nĩ ũrendaga kũhika ndũnahika, ambe ũrore gathĩna kararĩ karĩkũ. Nĩ ũratũmagĩrwo fĩa ũkarĩa, ambe wĩkĩre tiki kana aca. Akorwo nĩ ũrarĩire fĩa, ambe ũcokie fĩa ciene nĩgetha ũhike 2026. Are we together? Hau nĩ njũĩ mũtingĩenda kũigua, no nĩma no nginya tũrore maũndũ marĩa tũrekire 2025 marĩa maracũngĩrĩirie twage gũkinyanĩra. Nĩ wendaga ngari 2025 no ngoragĩire ndũnagũra nĩkĩ. Tiga kũigĩrĩra atĩ maandamano marokanĩra kũna ngari, wachana nayo. Angĩkorwo 2025 nĩ ũrendaga ngari, nĩ wamĩbanjĩteire, nĩ wastikire banjeti-inĩ yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo kũgũra ngari. Aca weri wachapa sherehe gũkũ watũma fĩa mwanake. Haya, so tukienda 2026 punguza kutuma fĩa, usivu makĩria. Tutige atĩ gũtinda tukiandĩka new resolutions. Hakuna kitu kama hiyo. Tuambiane ukweli bwana. Haya, kau no ga point nyitia kĩu ũrĩagĩre ta kothi mũndũ wa Ngai. Sheshe ni hakuhĩ nawe.